Arĩ ngoro-inĩ ya gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo gĩkuĩte mũtukanio wa ndũrĩrĩ itiganĩte mũciĩ mũnene wa Naikuru, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga arutĩte kĩranĩro gĩa gũcokanĩrĩria ndũrĩrĩ ici mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. I know that we don't play politics in church and I will not deviate. But these days I'm preaching what we call Azimio la Umoja. Kenyans should be able to live anywhere without any fear that they will be molested, that they will be harassed because of what they stand for. Anywhere. A Kikuyu can live and work in any part of Kenya. Mũtambũrũko-inĩ wa kambĩini ciake cia gũthing'ĩrĩria mũingĩ kana mũnyita mbaru gũkinyanĩria itanya rĩake rĩa gũkanatuĩka president gĩthurano-inĩ kĩnene mwaka ũyũ. Odinga augĩte mũthingi wa mũbango wake wa kũnyitithania ndũrĩrĩ kũgerera Azimio la Umoja ũkuĩte kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ marĩa makoragwo makuĩtwo nĩ njũkanĩrĩro cia ndũrĩrĩ. Azimio la Umoja simply means to get our people together. The people should come and unite as one people, irrespective of tribe, of race, of gender, of generation, and so on. That we come together as one people of the Republic of Kenya. Mathiko-inĩ ma ũrĩa warĩ mĩa wa Naikuru Joseph Thuo, Odinga augĩte wona aiyũkia matamu ma ũtongoria nĩ eharĩirie kwagĩrithia rĩera rĩa ũhũri wa biacara hatarĩ wagagu, oro hamwe na kũnina ngũĩ iria itumũkaga mahinda kwa mahinda mbere na thutha wa gĩthurano. I knew Joseph when we were with the late Kenneth Matiba. That's when we met for the first time with my other friend here, Mr. Kamau Mweha, here, with whom we have come. And I know the kind of person that he is and the kind of work that is done to the society when he was alive. He shared a lot with Mzee. And every time there was a matter involving Nakuru or any public issue, we consulted very closely with Mzee. Kuraya na kanitha ũyũ mũcemanio-inĩ wake na mũingĩ, Odinga nĩ ahinyĩrĩirie andũ ethĩ meyumĩrie na njĩra nene kwĩyandĩkithia ta aikia eerũ a kura ikereka-inĩ rĩa mũthia gĩtagatĩ-inĩ kĩa mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karaithi wa Mũnene.